rucini rwa umuthi ni guka guku kwa Muthiki TV ni ria keri guka kondu ucio ni ngenete muno thini wa Foster Green ndugamirire giti kia director ati anytime twina undu ni mekagishuo undu ucio no wahanika na ni wagirira. Asante sana. Asante. Guku kwa Foster Green kioneki kianyu ni kire kuri ngi elaborate horo wigi Foster Green kamwenda tuigirite. Kwaria ma Foster Green ithondeketwo muthingi-ini wa youth na youth meragwo atiriri niyo moving sound ni makinyanagiria maundu na ihenya muno kondu ucio Foster Green meririria maitu ni tuikare bururi muthaka bururi wina green iyo no tu wendi witu bururi muthaka bururi wina green. Okay. Haya tuigire imwe kwa imwe turore haria bururi wa Kenya riu turi ndauga ni twakorirwo tugikuruhanio guthaitira maria maturigiceirie. Why is it this a topic a time like now? Tuge ni topical niki turaririe horo wigie maria maturigiceirie hinda tari Wanjiru. Hinda tari turamarire tondu tukirora ria maundu mahapenite ri maundu ni mathite na mbere guthuka ta burori erauraga tene tiguo eraura tugakorwo tutire na magetha ona akorwo mwaka uyu twina kimera kiega ni tuonete maria maturigiceirie o ria maracenjia ri ni turakorwo tutire na kimera tutire mbura tugakora maundu matire njui kuhwa ugakora njui ni huu gutire na mai tugathi ngendo ndaya gutaha mai ni undu wa maundu macio tukuona ni wega tuke hamwe tucirire undu uyu maundu matanathuka makiria tutire na ihinda rirathi rithirite koguo ni wega tuke hamwe na ta Kenya riu twi hari uguo tutikire na ga summit karoka ni ithui riu turarugamirira no tuhote go create solutions maundu mangi tuteithia niguo maundu macio makoro maundu makwagirira tutiga guthina mbere na guthukia mahinda. Asante sana nitwakena ndire ndumugeithie muno ni Faith Joyous chone my sister uganende acokia kana gake thukuru aturi ari mitambo-ini augarekia kia muone ni ngumurite ni muragiuka agikena kumuona rucini rwa umuthi thengi muno mundu gwitwa Wanjiru uga kimera nima ni kiega no ni teithio tuiganirite ni kuri ngobura yakoragwo weri nyingi piu ikimera bebe nyingi fiu ruga isi warora ri ndungi compare bebe ni nyihu kimera kinyihu mimera ri yakoragwo tene tha ici ndirakura riua ni ringi kuri mbura na nikio turona ni wega tugeri kwaririria undu ucio. Okay. Ni ihinda tari tufatie ko tukiaririria. Ira ndi aina muthuri muratako gwetwo Baba Wanjiru na ni arafundithirie maundu andirona ndariganirwo ngano maundu. Anjira uhoro wigie windward na leeward ni mukuririkana githomo-ini we na ni ndabura kindu ndirikanaga tu ni ati leeward kwari na nyuki. Ndabura leeward ri ari na nyuki hivo arakindariria njira ni uhoro wigie kuguciririo mbura the height above sea level arandariria garu ndanyita concept. No ona thengia wa ukona concept iyo ria twathomaga hau tene ni makinyagia syllabus dikio kani the same tondu uria maundu macenjetie na niho Wanjiru atuingiria augona tugithomaga geography cio no ria gwathiaga kimera ni gicenjetie ungiuga atia mundu gwitwo bwana director haria turi riu na imera ici gucenjie kuhanda kugetha maundu magakoni magarurukite food security tukicompare maundu ma hau kabere na thaa ici kwaria mari population no inenehete andu ni maingihite muno koguo ni tugathi tupushite mititu iria twari nayo iria ari savitwo ni undu wa maundu mau ma gukinyaniria na gutiri ndi unginjira ati andu acio hau mbere mari ogigutukira irio turia thaa ici ithiru twina ugi muingi muno no ugi witu ri ni ugutunina tondu kwaria ma taru uguo kwari mititu itago forest cover na ni gukiri tree cover forest cover edipendaga na baya mitiria mutitu turanyitana tacokera ringi forest cover kwi forest cover ati namba ya mitiria mutitu no kwi mitingi ithu tuhetwo tuhande miti migunda-ini itu ugakora maundu meriri matwaranaga haha kwa haha no ithu ni turekereirie uria mititu mitikanyiha ni undu wa wanangi witu na uria andu marathi macukumite mutitu tondu nawe ungirora kuria kwendekaga muno ni kuria irio ciumaga nyingi na ni ku mititu-ini no riu nurariganirwo atiriri mititu-ini o mbura yura niki tondu kwina miti
ti kindu kingi gukorwo twahanda guku micini itu ona ku mbura no yuke tuguciririe mbura riu tukore riu kuria ithuĩ turi tutigane na riu ithuĩ turathie tusukumite mutitu nima au agande hega nima tuthia kuria mbureri haya tuingire riu imwe kwa imwe kumurika uhoro wigie foster green na kumurika uhoro uria tungikorwo tugika nigetha tuthaitire maria maturigicĩirie niguririkana hindi ria twakiri na gikaro hamwe nawe ni twaririirie uhoro wigie ritana ria president na ngiona mutina rihimbiria riria miti korwo igitemwo no onawe mwenyewe ni akorirwo akigarura miario yake akiuga ni miti iria mikuru igethwo na ngiona undu ucio ni waiyukio no ni ndena jambegi ithondekaga furnitures na niranjirire mbao riu thaa ici citire na thina uko ikioneka koguo ni kuga miti no iragitemwo na ndigwiciria ni kioneki kiega tondu ni twari ona mutongoria gwitwo Wangari wa Maathai no aihotorete gutigirira ni twakorwo tukihanda miti na njira nene muno makiria ciugo ngire na nyingi cia kwaria ni mwanjirire mwari na program mwari nayo na ndikio yahanaga ati ya kuhanda miti na kinyoge kihoya siblings na maundu macio mothe riu mau ni tukwariria ithuĩ turetha kioneki kana kihoto gia gutigirira ni twakorwo na miti mingi na mititu itu ni twamithaitira na njira yagiriire program we mwari nayo yahanaga atia ringi twambie hau ya kuhanda miti yari mweri 29 ambapo yari birthday yakwa twari kundu gwitwo kahawa sukari yari njega muno akinyiria miaka 29 kana uga no kwari date 29 miaka ndina miingi gukireyo na ni ndiragicokeria Ngai ngatho na ciana cia cukuru ni ciakenire muno tondu twari nginya na uhoro wa kumekera farewell tondu ino niyo class 8 ya mwisho ya 844 system undu ucio ni ta foster green twerirĩirie muno ciana icio tuci impact tuciaririe na twari na ageni ingi muno na kwi andu magituheire miti ta Ruiru water metagwo Ruiru Juja water Juwasco matuheire miti na tukikihanda na our monitoring officer wa foster green yariga guthie kuo na akanjira miti yo ni miega piu iria twahandire undu ucio ni turerirĩria ona rucio rungi very soon mweri uyu roka September ni tugukorwo na event Ruiru mundu ungienda guka na korwo hamwe na ithui karibu sana asante koguo ni wari undu mwega ni wagacirire na riu mukoragwo na target ya miti migana mukuhanda kana no iria ikihandika ni muri target kaingĩ turoraga the area tondu kuri uria miti ihandagwo ndungihanda miti fua ni turoraga maundu ta spacing koguo kuringana na haria event iyo iri ni tukurora the area kwi kundu tuhanda miti 1000 kungi mukona mwina space ya 500 kungi makiria ya 1000 no ni tukoraga twina miti imwe mingi muno tuhetwo ta miti 3000 na no muhandire 1000 tucokaga tukanyita andu aria mari aitura riu tukamahe miti o mundu ena kwao agathia kahanda miti tutimiteaga andu a community ni makoragwo na a very big part ya kunyitira maria maturigicĩirie na nio masupportaga maundu maria tureka koguo ni tumagucagia tukamaiga hamwe magathie nao makahanda yo yatigara hindi ria twina handu tutangihanda miti iria yothe tuhetwo na hindi muko mukirutithania wira uyu na hindi no ya kuhanda ni kuri honge cia thirikari tari cia githirikari tukoraga ni tura support ni andu ta mafengi muno ni matuheaga miti tugakora kwina andu a KFS ti othe no kuri aria makoragwo merutanirie guteithia andu anini muno ni ukoraga kwina andu a thirikari no ti kaingi na andu a itura ri ni mateithagia kuhanda tukiri na foster green team ngima ni mateithagio nao tugakorwo tugikinyariria event icio asante wajeria ni CBA itago CBO ni CBO in full ni kuga community based organization ni ruhonge tu rwa guthaitira maundu makegemainie na muingi ni miti tari kuyo hindi atuga tuhande miti ni miti yo yothe ona keneuga miti ndihandagwo fua ni kuri the proper spacing atwahanda muti yo the next new haha distance na maundu macio mothe ende ru tuigira tuge ni miti iriku na muhandaga atia ithuita foster green ni gukorwo twina kaugio kanini gatari kanene muno ri tithui tukoragwo tui maundu mothe tuteithagiriria tu community gukorwo ithui twi volunteers riu nao mawatuona ri mokaga ihenya wa mbere maita maingi tutangetaga indo cia thirikari tondu ithui tutikire na migunda itu gukoro ni primary school twiriragiria kumahandira fruit trees
nigetha mwana ucio ona agioka ri kwi avocado thukuru tari we thukuru turega guthii witagwo Kagera kuria Gatundu South twakorire head teacher Rosini arinduragia avocado akahe mwana o gicunji ni ndire ndona mwarimu tocio ngicoka guthii ndirakorire ni acenjio ru ndirakiuria atiriri uri niwe Ngai ni mwega wathii thibitari riria twina makorofia ku nderia mihande ku cukuru agatua akarinda akahe ciana no menye ti ciana ciothe ikire wera wi mwana uguko akirio muhutu okorwo twathie thibitari ona ku thibitari tuhandaga fruit trees nigetha no guke murwaru birita haria gitetie keruru haria rungu rwa mutiri ni kureherwo ibabai kana kiria kingi kuma hu ni tuthia migunda ya sifu chiefs camp na police station ona ku no miti yo ya muthemba ucio kuithu tutiendete muno horo wa miti ino ya exotic ino ya kurenga mbao tondu ni ri bara cukuru chairman wa thukuru na head teacher no makurwa kuo tungiririria korwo metikira ni mbia gutangikorwo na mikakati meiganu ni kurehe conflict ndu tutikwenda ithu tukorwo ati Foster Green yo yarehire bara kwani hapana nikio twiriragiria fruit trees. Now the most unfortunate ari ingi mena nathari ari ithu tuhoyaga matiri na fruit trees riu tubindagwo tuingire muhuko tugure mena miti ino engi riu ya kawaida tondu niwe githiaga muno riu tubindagwo ta Foster Green through well wishers tukiethe mbeca tugure miti iyo ya fruit trees kuringana na kuria turathi koguo ni kurake depend tondu ona matunda toguo the kurimera matunda fulani ringi kuri kuria mababai magikuraga wega Murang'a gutiurano na maembe uguo haya yes ona tiga miti ya matunda ri ni tuhandaga ino ingi ni turi miti itago indigenous iyo miti ri ni riaga tene iri kirugamaga na unduire witu tari mukuyu ni wiragwo nyitanire na ritwa gikuyu koguo miti iyo igithira ri ni turate unduire witu gwe kuria tuhandaga miti iyo oria Bona Kariuki auga miti no exotic tutimiendete tondu niyo ikorago na bia niyo erengagwo mbao koguo ni tu avoida muno gukorwo niyo turahanda iguki avoid andu kurehana iguru mukombero witagwo atia tondu ni aregire kunjira mukombero na gikuyu last time twamutindikiriirie na ndatwirire mukombero tigikuyu mukombero anganiritwa riake western na twamuthinyiriirie muno atwire na ndatwirire ndio ria gikuyu no na ria scientific kairi ngigweteka gikwiro marurimi ni atutaragiria gatwira bata wa miti o muti na bata waguo no mukombero ndagitwirie no ni ugire naguo wa gikuyu ndu gwitwo Kariuki ni mundu ni erigagiriria maundu mangi maria macungagirira tondu ti kindu kiothe kiagagirira o mundu no riu ni tureririria muno korwo andu aya itu turaria ruthiomi ruru no mamenye bata wa miti itu muno eno ya kimerera no maigue makenete muno tariu gutiri mundu wina handu hake ha kuhanda ubatie kwaga mucuthi gwake murubaine ndubatie kwaga indo ta icio nicio indo iria raithi muno ungikinyira tariu mutu wa mukinduri ndubatie kwaga wi mugikuyu tondu ngitema handu immediately wikire methina ma muti ucio karonda-ini kau ni gatuma ukiona riria mundu andu marorira maundu macio ni undu wa maundu maria maroka to tariu ithu turorete muhoro wa manyumba ukihanda manyumba everywhere no he kiria kingi urate mbeca ni njega na ni tugucigia no he kiria kingi urate kiraithi muno gukinyirika na kiana ihenya muno gukinyirika asante sana utemangi wa miti naguo tondu ni ragitemwo muno ndu magacina makara ndu makahuthira mbao tungiuga atia Wanjiru ni njugaga atiriri tutingiuga ni uru tondu nigana magiuga mena gitanda gia cuma kana kametha ga cuma thima twa ngirathi ni twingi no koraga utemangi wa miti ti muru thima ti mwega kiria twikaga ri ni kwaga policies imawatho maria maragituma utemangi wa miti ukoro wina mutaratara tondu ndungitema miti o uguo ni kuri watho uria ufuataga no warora nturahitaji makara ni turenda mbao miti no nginya ritemo no tugaga tema muti commercial urathi gutema muiri niki muiri ni muti wa tene muiri ni muti uri ndawa miti iria ihitukitio gutemwo ona president akiuga ri ni miti commercial miti iria tumagiro ya mbao miti yo kuraga ihenya
nega kirehe mbeca nĩ teithagia economy-inĩ ya bũrũri nona nĩ maũndũ maingĩ mĩtĩ ĩkaga makara infrastructure bao nona nĩ maũndũ maingĩ ĩkaga no ũgacoka ũkarora ĩrĩ ona maũru maguo tondũ nĩ gũtũma climate marĩa matũrigicĩirie mathũke ĩcokaga ĩgatũma twage mĩtaratara ĩyo yaga-rĩ mĩtĩ ĩtemagwo ĩrĩa ĩtabatairwo gũtemwo o ũrĩa mũratema noguo marĩa matũrigicĩirie marathũka no kwendaga reforestation and afforestation o ũrĩa ũratema mĩtĩ handa mĩtĩ na ndũgateme mũtĩ wa ũndũire tema mĩtĩ ĩrĩa yendagio o watema handa ũngĩ o watema tondũ tũtingiuga tũtiretemaga mĩtĩ yakũra mũno rĩ nĩ kinya handũ ndĩngĩkũra rĩngĩ nĩ mũtĩ commercial ũgatemwo ũkahũthĩrwo no angĩkorwo ti mũkũrũ kana nĩ ũrĩa watene ndũgateme wakinya tema watema handa ũngĩ handa ĩrĩ handa ĩtatũ ndũngĩturwo kũhanda mũtĩ handa tiga gũkorwo we nĩwe ũracũngĩrĩra gũthũkia rĩera rĩrĩa rĩtũrigicĩirie na nĩwe ũrabatara mbura nĩwe ũrabatara irio korwo custodian mũmenyereri ũtakwĩrwo tema handa ũgĩtema ũgabuata mĩtaratara ĩrĩa ĩbatairwo kũrĩ ta rĩu ũgĩtema mũtĩ cukuru rĩ ndũngĩtema ũguo no nginya wandĩke marũa ũtware gwa forestry wĩrwo tema mũtĩ ũcio tondũ nĩ mũkũrũ na nĩ mũkinyanĩru rĩu gũtarĩ mĩtaratara ĩyo ĩrĩa yagĩrĩire rĩ andũ maratema mĩtĩ gũtema president nĩauga gũtema mataku-understand matakuelewa nĩkĩ tũcokete tũingĩ mũno mutakuelewa nĩkĩ mũbatairwo gũtema na mũratema nĩkĩ we ũratema tondũ nĩ mbia cia naihenya nĩũgakĩona mbeca thaa icio economy ti njega no nĩ ũrarora rũciũ nĩ ũrarora ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ ũrarora rũciũ nĩ ũkamenya atĩ ndĩrenda mbura nĩ ndĩrenda kĩruru na ndũgakĩona arabu kũhanda mĩtĩ harĩa hatabatairwo ta rĩu nĩ twĩragwo mĩbaũ rĩ nĩ mĩthemba different nĩ mĩthemba ngũrani no nĩ kũrĩ mũthemba tene twamĩtaga mĩnyua maĩ mũnyua maĩ ndũhandagwo hakuhĩ na rũĩ ndũhandagwo hakuhĩ na rũĩ ũranyua maĩ rũĩ rũkoma rĩu nĩ atĩa weka handa mũtĩ harĩa wagĩrĩirwo o ũgĩtemaga handa harĩa wagĩrĩirwo tiga gũkorwo gĩkuũ kĩa bũrũri tiga gũkorwo gĩkuũ kĩa marĩa tũrigicĩirie aka tuĩka mũndũ wa gwaka no ndĩna kĩeha tondũ gĩthomo ta kĩu rĩu no andũ ta inyuĩ mangĩgĩtwĩra na ngĩrora thĩinĩ wa kuoywo kwa makothi ndereti tũrarĩ nayo kiumia kĩhĩtũku ũkona some of the courses citirenda gwĩkwo nĩ arutwo ta rĩu kothi ya environment actually yarĩ na mũrutwo ta ũmwe ũgakora rĩngĩ thukuru ta wa KU ana thukuru ũrĩa ũngĩ mathomo maya ma climate ũhoro wĩgiĩ environment ũhoro wĩgiĩ forestation ũhoro wĩgiĩ we maũndũ ma climate na marĩa tũrarĩrĩria ũgakora nĩ mũrutwo ũmwe ngakĩrigwo gĩthomo gĩkĩ gĩgakinyanĩra rĩ angĩkorwo rĩu gacĩra nĩ kau ithuĩ twĩthomithĩtie na passion kwenda ũndũ na kwenda gũthiĩ na mbere kwenda community ĩgĩthiĩ na mbere kwenda marĩa matũrigicĩirie magĩre nĩgũkorwo nĩtũrona nĩ marathũka kwĩragwo rũrigi ũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga nĩkĩo kaingĩ ũrona tũgĩthiĩ macukuru andũ aya mamenye ũyũ nĩ ũndũ ũngĩkĩka alafu thaa ici president witũ nĩ arũgama na andũ arĩa me climate-inĩ mũno koguo ũgakora kwĩna green decent jobs ti gũthiĩ kũiya ti gwĩka atĩa kwĩna mawĩra green decent jobs mawĩra marehetwo nĩ maũndũ ma environment ta kũhanda mĩtĩ ũgakora kwĩna mawĩra maroka rĩu andũ maga ũhoro ũcio rĩ na ũmenyo ũcio rĩ nĩkĩo matareka kothi icio no rĩu twĩ haha nĩguo tũmwĩre tũthiaga macukuru-inĩ primary secondary makagĩa na ũmenyo ithuĩ nĩ gwĩbundithia twĩbundithĩtie no nĩ twendaga gũbundithia angĩ maugage ndeka ũũ tondũ nĩ ndoĩ Stella Wanjiru nĩ okire na akĩndarĩria ndeka ũũ tondũ nĩ nderirwo manufaa tondũ niĩ njugaga ingĩonirio ndĩ mũnini gũte karatathi handũ fulani nĩ ũru ndingĩgagate no rĩu ngĩnene harĩ ndona karanyugutwo guo cuba arabu andũ marĩ mũhũthia maugaga no cuba ĩmwe mũndũ ũmwe cuba ĩmwe andũ milioni icio nĩ cuba milioni twakorwo ithuĩ nĩthuĩ tũrathiĩ tũthũkĩtie maũndũ marĩa marĩ kuo koguo tũkahoya na tũkauga we mũndũ ũkinyĩtie mĩaka ĩyo igũrũ gũtũkĩra tiga gwĩka ũndũ ũrĩa ũtangĩenda kuona mwana agĩka tondũ ciana kaingĩ ti ũrĩa ũrauga ta ũrĩa ũreka angĩkorwo ndonaga andũ magĩkogwo nĩguo ngwĩka ngũrĩte ngĩka ũrĩa ndonire gũgĩkwo tiga nĩ ũgĩkora ũkona ũndũ ũcio nĩ mũru ithuĩ na ithuĩ tũrageria gũkorwo pace setters ĩcionereria nĩguo niĩ ndigwĩka ũndũ ta rĩu niĩ nĩ ndĩ tropical nganyita karatathi nginya handũ ndĩrĩ ona dustbin mwana ona ndinate rĩ nĩ agũte nĩ akona na kauga ndinate onake agũthiĩ gwĩka ũguo ndeka
cionereria njega niguo to avoid maundu macio kuhanika tare cycle iyo ndu urerumirira kwifuatania uri ucio kaga noguo ndireka noguo kana gakwa gageka ti wega niguo na ngarigwo riri thirikari nayo ratunyitirira atia tondu wa mbere tuona githomo no kia bata tondu riu ndia imagine muri andu aingi mwena wa njiro ta 10 thauti yo ni kuiguika na ihenya gukira wa njiro umwe na kariuki umwe wa mbere tukona ringi ona kio githomo ni gibatie kurorwo no kiuria ke haha thirikari ngiteithiriria atia tondu twina enough haha ukunyitira tari rere kwi majikoni mikefe ya yogurt muri atano riu mumenyite na murathie Mombasa ndona ni gubatie gukorwo muoyanire o mundu anyitie hake ungikoni mundu we matatu-ini ekire dustbin ungikoni ki gukona handu mundu angite takataka eto ningi ni ndikuhatiririo ngue kinyamu kia yogurt na ningi igwire nyota ningi mutikuga ate Muthoni wikare uguo kinyario ri kinyamu titwate kana ukuria ndiragithie no ndirenda kuonania nigetha tu achieve kioneki gikiri ni andu ingi muno maratuika involved including thirikari onayo one wedia twina a conscious government na ndikuga uguo mundu unge ani misquote thirikari ria twina kwa ihinda riri ni njega muno ina maundu ireka very conscious tondu ina andu anini president ni munini deputy ni munini riu riria Rigathi wa Gachagua rigiji turamunania deputy president aririo horo wa gucokia horo wa shamba system egire wega muno tondu kwaria makundu kwina irio no riu riria waima andu acio me hakuhi na mutitu opportunity ya kugunika ni mutitu ucio ni wamehia tondu ukorete andu nyamu yo itagwo shamba system yatuikire introduced in Kenya 1910 na ni mundu andu acio mana kumoka makiona uhotekeku wa indo cia guthondekwo na mbao magikira andu ndi mukuhiririe mutitu muhande irio cianyu no forest ni kumuhe mbegu muhande mbegu ici mugathie na mbere guciremera mukaremera riu muti ucio wahanda kwa ihinda ria wanene hari ugatemu na ti mundu wingataga mundu riria muti ucio nenehire nduri kindu ngihanda hau rungu ndikoiga kinya cia miti wega gitemu ningi mugagicoka na mugagithie kuu kungi wari undu mwega muno ugiuka mundu ungi akihinga tondu gutiari na control andu matema nginya miti yo ya kimerera riria yagire control riu riria mutongoria witu wa Mount Kenya arokire Rigathi wa Gachagua areriria andu ni tucoke iku tondu ni uhotekeku no tongoria wi tiri-ini ucio wiku tondu ni tiri witagwo virgin ndukiri warimwo wahanda kiwaru kirima gigitungu no gukaga control so ndeiga atiriri ti hori ndona ta wa contradict hari okugite turathi kuria mbura ikoragwo handu hatugurehe mbura na kuria tukoragwo riu ni twagira mbura handu haturehe mbura kuria turi one thing ni riri ni kuri mititu na mititu ni protected iyo hatiri compromise ni protect ni already ni migitire no ni gukiri kuria gukoragwo atiriri miti no engi ni ya handu kwa ihinda fulani ri igacoka igatemwo tondu ifatiri kwi miti ya 30 years 25 years igatemwo tondu ni yakinyaniria no ta irigo ria gikura ri ni ukurire kari ure thiri to nginya rikinye handu ni ria temwo riu thina ni atiriri mundu ucio uratema ri ni uyi atiriri hari hena muti ungi wa kimerera wi mbao nyumu njega agagikinyira ucio no ndafatie tondu kaundu kanini gekagwo ni atmosphere ni riera ni riui muti hana ni hari miti tariu guthi kugwitagwo tropical forest gutura akuraga niki because atmosphere ni amenyire no ni hakomuti ha ni hakoragwo ruhuo rwahurana rwa mbura rukarugama hau na rutingikira hau riu rungikora rucio ni mwatema muti ucio ri no rurugame rugathie kungi thegio na ukeri uguo ni guthoma ngatheti ndikika Yuma Standard ni mundu rohirwo ona thirikari tukiga ikirio kuo no ni reka wega no ngakirigwo ni yothe makiohagwo haha marugano thomire ni nguhitukagira ngatheti umuthe ni nguyu ihinda ria kumirika wega biu hari andu makorirwo magi transport baobab trees to Georgia in Eastern Europe na riu ni marakorirwo magituirwo na ituira riri ti huthu ni andu we magukorwo magikara kioho kinene na marute mbeca nyingi ngatheti kuga tu stories arrested hiding in ship transporting baobabs to Georgia. Baobabs ni muti wa kiunduire
na kuri ngendo na getagwo sandalwood na ngiona matuiro mao ni maritu muno aria makorwo magietha miti teno ya unduire ituanagirio ni ta miguongo ya njogu ni thamana ya iyo ni very weighty no ni undu ngugithomete ndakiona ona kugukire ona mikakati na mawatho marahura na maundu ta maya kwi species cia miti iyo ya kimerera ikoragwo protected na kwingi ikoragwo restricted. Those are two different words. Ni ciugo igiri ungiciria ta itwaranite no ni ciugo igiri protected na restricted. Tondu ni aragitira muti ucio wathie ni wathie. Ni ucio ni restricted. Ni ucio ni restricted. Okay. Wathira riri ugathira thi ndukawona ringi tondu forest matire mahota kugitira mbegu ciaguo in large quantity. No toguo gikuyu-ini gwitu ati kwi miti ona ithuĩ tukorwo tugitirite tondu wathira ni wathira wathie ni wathie ni ta white rhino species tukorwo tukanyitiriire uguo na kari okuo kane gatigarite kamwe kari okuo riu uhana muti ucio kagoro ndiga bururi riu kauga very important tree ni muti wa bata muno na riu andu matirakiona kindu kiraigana na mugongo wa njogu ri na ti njogu ndoraga ri thie nyendie no makariganirwo haria makiati hega a species kau mbegu cia hori oria hindi maria maturigicire marathi magithukaga ri tukoragwo na thina wa miti ni gukorwo ndingikura at certain conditions wakora riu ni turageri gukomereria gakinya handu gagakua koguo riu uri omwe tutigitie turaunyitiriro tutirenda kuigwa kwendera uhotekeku wako akuohanda wa guciara reke njugi uguo hatire tona mumiciarithia no koguo tugakorwo uria maundu marathuka nigo turakorwo tutire na sustainable tutingihota gutwara maundu toria mathia hau tene na akorwo ni horu pio no twakena Rigathi wa Gachagua ni wakuria gwitu Nyeri tondu nikuo ngiumite na ni areka wira mwega tondu shamba system ni citeithagia muno iyo na andu kuiguana na nyamu ndiraroraga last week Bartwan go na andu aria moragite nyamu tondu marakiuga nyamu ciroka gwitu cigaka atia turageria kwandikithia andu metheka basis tukiguana na nyamu hanini ni ukoraga mohanda miti ya matunda tari mitito-ini tutigiragio kuhanda miti mutito-ini wathi handa muti wa matunda mutito-ini wakura tunugu ri turihuraga tutokite gwaku nitugoka koguo ni ukugia kimera kiega niturageria gu create alafu biodiversity bado tukageria guikarania na nyamu na andu hamwe tunyoni tondu tuothe gutire mundu utari na itemi ecosystem nitu tukageria guikarania nao othe tariu shamba system igicoka ri mohanda handu niguo miti ni yakura. I think concept ya shamba system twenda tuminyite wega biyo tumierewe shamba system ne uria yekagwo ri kuri mutitu wa indigenous trees no koraga kwina a big area around hau niho hetikagirio kuhanda miti ino ya kwendia niyo twetaga commercial trees ni yahandagwo na hau thi andu makahanda mbembe mboco waru ugakorwo miti na mimera yo yethi taru miti ya gwithia mahuti ucio ti thumu aya arimi mekira thumu ni ateithia miti andu magaikara uguo ugakora miti ni rakura wega na andu ni maragia magetha yakura yani ni hari igatemwo ikendio andu makahanda ingi muteti waku no we ni wahota gutumira area kwi teithia we mwenyewe na tairio nona alafu riu andu aria makiria nene ri makiona turahate mamete tutirarorwo mikakati ya kuigwo wega ri andu mekaga uria makwenda makaingira magate maginya miti iria ya bata nikio undu ucio ukihana ta wakiumira muno nigio yabanirwo kubanwo ikiugo he mutigocoka gwika shamba system tondu mikakati iria yari hori ndiaromboyagia maria maturigiceirie no riu ingicoka na mikakati iria iho icoke ni guteithia arimi taru we hau hakuhi na mutitori ndukuhanda agikohandaga mbembe kairia kanini ri ndukuhanda hangi hanene ucoke uhande miti 5 yatemori economy onawe ugateithikirwo riu nikio irenda icokio no igucokio na mitaratara mirumu hanini ndu wa andu acio me hau iguru marathie matemete tondu ungirora ka history ni ka shamba system ri wacokire gugithie handu migunda ya iria mihande miti iria mihande ni raingiha gukira iria ya kiunduire iria ya kimera iria yari hotene uri raingiha ri no menye no ni miti ya gutemwo ri
tugakorwo maria maturigicĩirie rĩ ti mĩtĩ ĩrateithia hanene. Okay, thengio muno na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũkaigua rũroretwo rĩngĩ tuge hakinya nĩ ũhoro ta ũyũ tondũ rĩtarĩ deputy president mana ikereka rĩa kũmũrĩka ũtongoria no teti bũrũri na twakĩmũrĩka tuona nĩ mũndũ wĩ mũhari-inĩ wa mbere mũno makinya nĩ maũndũ ma ũrĩmi, hũri wa ndawa cia kũrebia, ũhoro rĩu wa shamba system naguo nĩ werehe na kĩũria nĩ inyuĩ nĩ mũraigua ũndũ nĩ ũgũkinyanĩra nĩkĩ abatie gwĩka nĩ control irĩkũ ici abatie gũkorwo agĩka nĩgetha tuge rĩrĩa deputy akĩrĩ deputy president ũndũ to nĩ wagacĩrire na control teno nĩ yekĩkire nĩ control ta irĩkũ ici tũrarĩrĩria nĩ akinyagĩrwo nĩ ndũmĩrĩri na tabarĩra ici citũ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua kwaria ma president deputy president ũrĩa areka na family yake Agĩkũyũ tũbatie gwĩtĩĩra mũndũ ũcio wa mbere nĩ arahũrana na njohi na ndawa ici na itangetaga anake anini mũthenya ũrĩa anake aya magũtiga njohi megũcoka mĩgũnda-inĩ tondũ ingĩ ao rĩ kwao nĩ macamba-inĩ megũcoka mĩgũnda-inĩ coke tuge atĩrĩrĩ reke tũtige kũrirĩtie ũhoro wa tĩri na andũ akũrũ reke twĩkĩre mbica cia andũ anini tĩri-inĩ atĩ kĩhũa gĩekĩrwo hau kahũa coffee gĩekĩrwo hau gagekĩrwo mũirĩtu hau mũthaka rika rĩrĩ inini nĩ rĩkũrirĩte no rĩu kahũa karekĩrwo cũcũ na guka ena ngũbia inamĩte atĩ ona ngari nĩ egũgĩtwarithia njega maũndũ marĩa maingĩ mareka reke marirĩtwo na young people tondũ nĩo rũciũ nĩo mũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũmarĩa rika rĩrĩ inini nĩ ihinda rĩrĩ mahetwo nĩ thirikari na makaheo nĩ mũtongoria wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua kumagia hau mawabici marĩa mekuo nĩ manengerwo youth au nĩo mena rũciũ nĩo tarĩu kwaria ma kĩrĩa gĩtũmaga andũ aya makue ngoro nĩ atĩ maũndũ mawĩra marĩa mega na andũ mena ma andũ arĩa akũrũ o matirĩ kũndũ marĩ mũndũ ũcio nĩ ndĩrakena mũno rĩrĩa mararirĩti maũndũ marĩa mareka na young people megũthiĩ kũndũ kũnene mũno kuma hau rĩu mawatho matuĩke revealed mawatho mega mawatho matarahinyĩrĩria andũ tondũ kĩu nĩkĩo gĩatũrĩire mawatho marakĩhinyĩrĩria andũ atĩ ndũngĩgitĩra kĩruru mũtĩ-inĩ ũcio atĩ tondũ wa kĩkĩ hapana reke andũ maikaranie coexistence reke andũ maikaranie wa mũico rĩ tarĩu ngĩthiĩ gũkũ Mũrang'a Kandara andũ marahe therũ iramakora mĩciĩ gatamaka nĩo macangĩire tene nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ nĩ ma criss crossaga mũtitũ-inĩ ũgagĩkora bata nĩ ũgũkorire wĩ kũu rĩu haja kubwa ũgathiĩ rũciũ ũgĩthiĩ hau ũgakora hamerete passion fruit tondũ mũndũ ũcio nĩ ekũrĩte matunda rĩu mĩtitũ gũtirĩ andũ makĩragĩra kuo reke tũkirĩre kũu rĩu ũgĩthiĩ ũguo ũgekora nĩ wĩkire ũrĩa weka mbera nĩ ciamera ũndũ ũcio rĩ nũgũ cioka kana therũ rĩ citingĩgũkora mũciĩ ikũhũnĩra kwao rĩkwarĩ matunda mameragwo gĩthaka-inĩ anathi na andũ haya tũba tũhingũrĩrwo mũtitũ control ta icio nĩcio rĩngĩ ingĩrehe thĩna tondũ ona president maigua until now ona theria mĩario yake ya kuga mĩtĩ mĩkũrũ nĩyo ĩragethwo until now andũ no marahũthĩra ũru opportunity ĩyo rĩu haha shamba system ho ngwendaga mendekithia maku mangĩkorwo marĩ marĩkũ nĩgetha ĩkinyanĩre one tũkugĩte atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩhandagwo nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria nyamũ ĩtagwo commercial business ĩyo reke andũ mahande tarĩu ngĩthiĩ Bahati the whole of Bahati constituency Nakuru kama Nairobi Nakuru hapa Bahati Nakuru ũngĩthiĩ ũkore nĩ mĩtĩ ĩyo mĩtheri ũguo andũ marĩmaga kwa ihinda imera ithatũ inya akehera akahanda waru ciake mbembe ciake akagetha akehera mũtĩ ũkaneneha rũciũ ningĩ agatwarwo handũ hangĩ harakinyanĩrio ũguo no nĩ kũrĩ mũtitũ atĩ gũkũ nĩ designated nĩ kwandĩke nĩ gazetted no maloketeire rĩu tũmĩgũnda tũu tũcamba no thirikari gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkũhe rĩu mĩgũnda ĩyo nĩ ya thirikari ti ya mũndũ ti ya mũndũ kĩũmbe nĩ ya thirikari no nĩ kũrĩ gazetted atĩ gũkũ nĩ mũtitũ gũkũ rĩu ũgakoraga sehemu fulani tarĩu ũgĩkĩra haha Kiambu ũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rari most of the lands kũu nĩ cia thirikari nĩ mũtitũ kũu ndũbatiĩ gũkuhĩrĩria na nĩ gũkĩrĩ thigari atĩ gĩtengo gĩkĩ gĩkĩrĩtwo hau gĩa kũgitĩra mĩtitũ no nĩ gũkĩrĩ rũkũkũ no mũgũnda ĩyo ya Njaru Muthoni no arĩme Wanjirũ no arĩme na nĩ kũrĩ na mĩcaciria mũndũ ndangĩheo ĩka kana nĩ kũrĩ na require ciĩtagwo atĩa
restrictions rĩngĩ kana controls icio ũkerwo Muthoni kamũgũnda karĩa tũngĩkũhe kaigano ũrĩrĩma handũ haiga portion plots waheo ka plot fulani ũguo gaka kuma nginya haha no uhande waru ciaku no kirĩmĩre mĩtĩ rĩu mĩtĩ ũheagwo nĩ KFC magakũhe ũkahanda rĩu we wĩra waku nĩ kũgitĩra mĩtĩ yao na kũmĩkũria waru ciaku cia kĩmera ithe to kwehera na mũtĩ wao ũkĩnene ũgakũra na no makagetha rĩu hau hangĩ nĩ kwao tondũ mũtĩ nĩ wao ti waku nacio irio mũgakĩrwo irio igũkũra irio nĩ ciakwa nĩ ndĩrĩ hau hakĩrĩ hega na rĩu nĩ kũndũ ta kũrĩkũ kũu tondũ niĩ ngĩkora nĩ ndonaga mũtaratara ta ũcio no wakoragwo Aberdare twathiaga kũndũ na kũu rũgongo gwetagwo Kĩhũri kũu ihurĩrio mũndũ umĩte kũrĩa Thaya nĩ aramenya ũrĩa ndĩrauga no hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na ũndũ ũcio mũgathiĩ mũkahanda waru na nĩ mweragwo indo iria mũkũhanda narĩ mboco waru na mbembe ndũngĩkũria indo ingĩ kana matunda kana kĩ no icio citũ no thrift ũguo mau forest na kũu area icio Kĩeni nĩ ũkoraga nĩ maũndũ mau nĩ mekĩkaga mĩgũnda ĩyo ĩkuo ona kamũtitũ gakwanyu ũkwaga kũhanda hau thĩna nĩ gwĩka maũndũ marĩa matabatairwo gwĩkwo tondũ ndũbatairwo handũ hena mĩtĩ tiga gũtũmĩra indo iria citagĩrĩire kũhanda irio ciaku tondũ tũrarora gũteithia mĩtĩ na tũkarora gũteithia mũndũ ũcio arahanda na kaingĩ program ĩyo rĩ ĩkoragwo ya gũteithia andũ a itũra rĩu rĩrĩa rĩkuhĩrĩirie mũtitũ ũcio tondũ ndingĩkiuma gũkũ thiĩ ngahande na kũu Nyandarua na ndiũĩkaine ĩkoragwo ya gũteithia andũ acio me community tũkageria kuoya na igũrũ ithuothe we haku o mũndũ angĩnyita itemi toguo kugaga ũhoro wa dustbin o mũndũ angĩnyita itemi no tuone difference ya rũciũ no tuone ũtiganu wa ũmũthĩ na rũciũ ũngĩnyitia harĩa harĩ hega o mũndũ anyitie hake tondũ rĩu nĩ ndĩronia ta Nyeri kwĩ mũndũ ũthondekaga dustbins no kona the county nĩ ra embrace gathiĩ tũigĩte handũ green solutions green k wona ka dustbin hau rĩ ũkarika nĩ nyonire dustbin hana ndũngĩte thĩ mũndũ anyite itemi rĩake o mũndũ nĩguo tũhote gũkinyithia ũguo haya asanti nĩ kwarĩ indo ta sprays indo ici cihũragwo kĩrĩa rĩu ta gũkũ tigũkiuga nacio ndũgĩbatiĩ kũhũthĩra tondũ tũrathaitĩra Kenya environment ya mĩtitũ the bigger picture nĩ mũtitũ na mĩtĩ na poaching kũrĩa ũhoro wĩgiĩ nyamũ igĩkoragwo kuo thwariga kũhĩta thungura ndũ control basi nĩ iragĩbatarania na njĩra nene ningĩ ũkĩrigicagi ndũhũthĩre mũhu ũitĩrĩrie kũu handũ wa gũtũmĩra spray ũgaka nĩ kamũgũnda ũhetwo kwaria mona no ũrateithĩkĩra hau tiga gũthũkia mũgũteithia nĩ tuhana ta tũrarĩ chayanĩra ũkanjaĩra na ninga gũcaĩra no tũngĩgakinya kũu rĩ gũkũ nakuo njikaraga again nĩ kũria kũrĩa niĩ haha kĩhumo kũrĩa charity begins at home ona itaumagarĩte thiĩ harĩa mau forest rĩ haha hakwa njikaraga haha gatũra gaka getagwo Karati na Mathĩra kau nako ndakĩmenya nĩ ũrabatara rĩera rĩega itheru ndũhande mĩtĩ hau nja haku kĩruru gũtirĩ kĩruru gĩcama gũkĩra kĩa mũtĩ gũtirĩ na ũngĩrora rĩ mũtĩ rĩ ũbatiĩ gũtũrania na mũtĩ ũrakũhe oxygen ĩrĩa we ũrabatara ũgĩthiĩ Kenyatta ũrarĩhio sorry nĩ gũkiuga Kenyatta no ũrarĩhio mamirioni makiri magana nĩ ũndũ wa oxygen na nĩ ĩrĩa ũngĩramĩona free thĩinĩ wa mũtĩ ũguo niĩ korwo ndorio tũbatiĩ gũtũrania thank you mũno food security tũngĩgakinya ha nĩ atĩ tũbatiĩ gũkorwo gwĩka tũtikanarĩre mũno atĩ tũtirĩ na irio ndĩrona mĩgũnda yothe ratemangwo gũkahandwo manyũmba tũgakorwo kũrĩa tũngĩhanda irio nĩ gwathirire nĩ atĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka wajĩ nĩguo tũrarĩrĩria sustainability ta rĩu ũngĩrora gũkũ ona tũtathiĩte gĩcagi-rĩ taũni-rĩ nĩ ũrona hena tũmĩtĩ tũna tũtano no ũraigua mũndũ akiuga nĩ agũkarenga ahande mũtĩ tũrauga sustainable urbanization ko tũtirĩ na mĩtĩ gũkũ taũni-rĩ rĩera rĩtingĩrĩ rĩega koguo nĩ tũrageria mũno gũ-sustain mĩtĩ ĩrĩa ĩkuo na tũgaikarania na irio wega handũ ha kũhanda nyũmba ta rĩu niĩ ngĩkora ndonire guka itwakĩte handũ arabu akarigicĩria mũgũnda na mĩtĩ wega ikarigicĩka ikaihũra ko nĩ endaga kũruta irio icio ahande mĩtĩ rĩ yakiuga mũtĩ waikara nĩ ngũtema na ngĩambia nĩguo ngĩekire no nĩ anake ageragia gũtuonia atĩrĩrĩ ici indo no cikaranie to nginya ũnine irio nĩguo hande
nona to nginya nine irio niguo wake nyumba icai gwakagwo nyumba no muragetha mbembe kuri ona miti no muratema mukihanda gengi koguo ni tugerie gu coexist ni tugerie guikarania na miti tugerie guikarania na nyamu tondu ithuothe turi part ya ecosystem imwe na o mundu hari part iria playaga nyoni kamya na ku igacoke gakua mbegu cia mbembe igatwarira mbembe ingi pollination ika happen o mundu ena itemi riake o nyamu o nyoni o muti kindu giothe kina itemi ni tugerie guikarania thino ti nini turaiganira ithuothe tugerie gu correlate. Okay, yes, thank you muno ni njui tutire na ndagika nyingi na no nyende kumenya mendekithia manyu riu ni mariku nigetha tukinyanirie kioneki gikio na inyuĩ na kioneki kianyu na nigetha tukimenya twina kongamano la climate change na ni njugire ni tukuruhanitio twita bururi wa Kenya na ndikika Foster Green ni part and parcel ya summit yo gukorwo ikihanika. Ithuĩ twina bahati muno ni ati mutongoria witu wa Foster Green etagwo Grace Kimaru ni umwe aria marabanga maundu macio. Wow. Fortunately president witu niwe chairman wa Africa mambo ya climate change. Kundu ucio tubatie gukorwo twi haria mbere. Rivaron gukorwo ni ithuĩ tura host ageni acio ha KICC. Gukorwo atiriri nginya maundu maya mangi ni ithuĩ turakinyaniria ni ithuĩ mbere gukinyaniria na ni kukiri nginya budget ikoragwo kuo cia maundu maya ma climate change niki indo icio ikinyire andu aria mabati niki indo icio cinyitithie moko-ini ma andu aria mena uigiririki mau no mo mahoya maitu wa muico ri andu aria makiri na wendo ucio na makihurite ni ingi muno ungithina gukayore ni ukukora na kiacio anini makihanda ku ruĩ-ini na maria mangi niki tutige kumauna moko niki onao maigue sama wa maundu maria mareka na gutiri mundu ungi ungikinyaniria no thirikari ithuĩ turiragira o thirikari tondu yo ina resources no andu ona wa wendi mwega na ni ingi muno ri itikirai tu tunyitane moko wa kanini wa kanene ni angikorwo ndina tugeta riu Foster Green twitiagira gukorwo twi available anytime any day ukonyitane na ithuĩ. Okay. Mwe available kuhanda miti kana twi available kuhanda miti na guthomithia andu. Okay. Na ni tuge ni ta cukuru fulani yenda gukorwo makihandirwo miti riu hau hathiaga atia ni cukuru ikomo approach kana ni nyu muthia mukona uko ni gubatie uko kuhandwo miti hau agreement yo iko ni ithuĩ tu approach aga cukuru. Okay. Tondu ni turerireria riu o mena space no matiri na miti na matire na ogi ucio riu tukamakora tukamera ni turonire mwena kiwango fulani kia mugunda no mwende tumucerere muthenya muguna na no twende ciana tuthia ku niki wa mbere riba ni raithi tondu kwina ciana. Oh yes. Wa keri responsibility mwana ucio kumuhe miti yake 5 so akiuma cukuru ni akaiga guku ni ndatigire miti 5 we akainuka na githomo no atigire cukuru miti. Okay, asante. Tukirekereria ni ati ongiuga Wanjiru wegemaine na Foster Green kioneki kiria mukiri nakio horo wigi climate change twita bururi wa Kenya uhoro ucio auga na ni uga wega muno hindi ria urimi urakuruhanio na andu akuru ni tuikagia andu aria mena energy andu aria mena mayu mafati guko muharine wa mbere guteithiriria ringi gukinyaniria kioneki no the moment twapotire tukona ni undu ni wa andu akuru tukaigata kioneki kiu. Tuge andu anini ni tuhinyagiririo sector cigano na riu twakira ndwara tugakioneka ta tutangirima no ni turimaga na tugeka maundu mangi maingi no twende gukuruhanagio maundu-ini macio. Alafu summit ino twinayo igukoro opportunity imwe njega ya andu guthoma maundu matigaine ta twina maundu ma kuthamira renewable energy murakena twaria blackout iratwikire twina maundu ma kurogira renewable energy solar ki we wita mundu muyuthi hauja ukagoga thoma ukagoga kamenya maundu maya agroforestry mothe ni magathomithio summit niyo uka thoma menya maundu maria maturigiceirie na uria marathie na nie ni ingihoya thirikari ni gukoragwo na maundu ma KFS na K ni mafatire gukorwo na andu metagwo acia andu mathomete no ni gukaka andu aria mafatire kunyitanira na community mundu we KFS ndangimenya community ta mwana ki utire ku muhe wira arurage
mititu yo agakwandikira report agakwira guthire na guthire ati ona hindi iria gukoneka kindu gioka tuge ta aria me hakuhe na mutitu ta nyamu yoka ri handu ha kumiuraga ri ni gukwira magakwira tondu nio me hakuhe muno na gicagi kiu wakorwo na ithuĩ ni maragi create jobs ni undu andu acio me ku community ndungimenya community makiria ya mundu uria wi kuu gacoka ngahoya ayuthi mwirutirei na maundu ma climate mwirutirei na guthoma enda kumenya uria kuhana enda kumenya uria maria maturigicĩirie niki niguo ugatuma ukahota guthomithia ucio ngi withutha no ucio ngi withutha kuhusu maria maturigicĩirie. Okay. Asante sana. Kennedy Mwangi arauga ndimugeithie muno. Alvin Charles ni ndamuona. Jeff Blue, asante Ann Mugaka na mudugu to Jim Mugai na Brian Kagiri arori atiriri. Kenya bethome ya Alvin Charles arauga this is great. What a discussion, what a time like now. Brian Kagiri arauga mundu angimukinyira atia Foster Green na ni wega ni undu wa gutariria muno uhoro wigie shamba system. Asante Jeff Blue. Kagiri ni arenda kumenya uria angimukinyira kana mungikinyirika ngenda-ini cio kinyanĩria Facebook uguthie wikire Foster Green Organization. Ni turi na website www.fostergreencbo.org. iyo ni website kuguothe ni ugutuona director na no muone raithi muno kugutukira namba yake ya thimu 0726 671 706. Undu wothe ungienda ni ugutuona ungienda tuke kwanyu na niturageria kwira andu muthenya ucio urona no ucokaniriria andu 10 birthday ki make sure no wahanda miti iri 3 una handa ya igana matuku mau ikarite thi. Yes. Thengio muno hari undu ungiongerera twina ndagika imwe tu na ndeke thome messages. Samuel Duta arauga mukona wiki njega ino ni Muthoni wa Wambugu na nturamwirorera. Asante sana Samuel kuma page-ini yakwa Muthoni wa Wambugu Nyarari. Joseph Musioka arauga you to say hi to your guest Muthoni. Asante sana Joseph Derito nidakuona nawe. Willy Mushemi how are you my dear guku ni kuma Naivasha ino ni ngatha njega muno makiria arauga ndimugeithie. Gikuyu George ni wa kuma kuria Nyeri arauga ndimugeithie muno na ngeithie Wajiro. Asante sana Lydia Wambugu ona kerauga ari mitambo-ini. Bernard Kigo ono wa kuma Golden Green Properties arauga ari mitambo-ini. Asante sana Esther Castro arauga ari mitambo-ini kuma kuria Naivasha. Asante sana tunashukuru ni undu wa unyitaniri wanyu. Ngugi wa Murico ona ene ndakuona. Ken Wagishia ona kerauga what a discussion a time like now tungimanyita atia kiu ni mwako mwacokerio ringi no gucokera ugicokera nigetha Moses Mugo akorwo akiona message yo. Thengio muno kuma Magogo-ini Thika East leo ndimugeithie ni muraruta wira mwega na mwanoneka mukihanda miti. Ramos Buru akauga asante sana. O ringi kuria mungicoka munginyitikana na nigetha turikie tukore Facebook ni Foster Green Organization. Facebook ni raithi muno gutukora ucomment ulike nigetha tutwarane hamwe na ni urionaga hindi ciothe twina event ni twikagira hau ugagituona kuria turathie na ugagitufuata tutirihagio na ciringi ona kuria twathie tutirihagio na ciringi ithu tuthiaga kwariria andu aitu tondu kiria twina kio kiingi tuhetwo ni Ngai o uguo tu. Asante sana twagicokia ngatho ana hari undu urenda kuongerera ndakuhingiriria aca hatire no ni page ciakwa kugora Stella Shiro na maingi ni meko no ni ngwenda gucokeria Foster Green ngatho na aria matunyitagirira kaingi twina event na aria mokaga ni tucokagia ngatho stare muthia ona twaga kuga kaingi ni tucokagia ngatho njoke ngwete umuthi kwina launch ya Green Army mufatairo gukorwo kuu no ndi haha no ndahota ugithie na tukauga ni tura launch green jobs otoria monire gatheti-ini ni yandikitwo apply for those jobs. Green Army ri onayo ira ni ifuri rinene riranyitirira ithuothe tugerie kuona the solutions around the climate change in the green area. Nitwacokia ngatho ni inyuĩ eroreri na nitwakena ni gukorwo guku. Asante sana. Ndio twakena kunyitanira hamwe na inyuĩ na ni muraruta wira mwega wa kuthaitira maria maturigicĩirie. Ngai akimurathime na kioneki gikinyanire. Asante sana. Ni thaa 3:30
57 icio nicio ndagika iri hitukitie nacio ni kuga ndagika 3 tu cihande ndagika 4 kana thaa 4 cia rucini. Ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari na ni no unginyire kuhitukira page yo yakwa ya Facebook na ni ngatho muno inyuothe mwakorwo mukiambaniriria kiumia hamwe na ithui. Muthenya wa muthi ni mwambiririo tugacemania muthenya wa rucio tabarira-ini ya Igaguriro, no muthenya wa muthi mwambiririo tugucemania metha-ini itu ya mohoro ma thaa 7 koguo ndugagithiore mitambo tabarira ya gwitheria ni irakorwo gicokereria na ni ngatho muno makiria inyuothe muragitwirora tuonane mathaa-ini mau mangi tidai thayo nake Ngai wa muoyo amurathime. Riu ndirona ni 9:58 am tidai wega na murathimwo ni Ngai. Muthoni wa Wambugu Nyarari na tabarira ya Igaguriro tukimikira gaturumo tugathie na mbere nayo muthenya wa rucio thaa 1 kinya thaa 4. God bless you.